kako gogoni rangi na mwathani arogocwo rucini rwega ndĩ mwega na ndĩna thayũ wa Ngai na nyambe njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka ka goro mũno na nĩgetha ndũgame mbere-inĩ yake na mbere-inĩ yanyu nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai tũrĩ hamwe. Njokerie abarĩria ndini ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩra tigatĩgĩikarĩte ngĩheana kiugo kĩa Ngai nĩ ũkũigua nĩ ũkũnyihia mũno makĩria. Njokeria athuri a kanitha othe nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩra mangiugire ndikũrũgama ndingĩrũgama na ithuĩ othe nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai. Ndĩrenda kũmwacua endwa thĩinĩ wa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ weterere kuma kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe. Ona niĩ njetereire kuma kwĩ Ngai na nĩgetha tuĩke wa gũtũtungatĩra. Bwana asifiwe. Njuge njĩtagwo Wambui wa Kamau, nĩhonokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩngenete nĩ tondũ wa wendo wa Ngai. Nĩakoretwo arĩ Ngai mwega, nĩakoretwo arĩ Ngai wa hakuhĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na nĩndĩmuonete ikĩro ciothe. Bwana asifiwe. Ona gũkorwo nginyanĩire kiumia gĩa kerĩ thĩinĩ wa mweri wa 11. Bwana asifiwe. Tũtigarĩtie thikũ 48 kana 7 nĩgetha mwaka ũthire. Bwana asifiwe. Na wĩhokeku wa Ngai kũrĩa tũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩtũrĩre itũ ona kũrĩ na moritũ gwakwa thĩinĩ wa Mwathani nĩtuonete wĩhokeku wake. Koguo nĩ kwenda tu wĩigue tu nĩ kwĩrekereria kwĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tigere gũtwarĩria. Bwana asifiwe. Ũcio nĩguo wĩra wa ngoro yakwa na nĩndĩretikia nĩtũkũrathimwo. Bwana asifiwe. Kĩongo kĩa ndũmĩrĩri yakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũthomeirwo nĩ ticha wega thĩinĩ wa ithoma thĩinĩ wa Danieli 3 na thengio ticha nĩ tondũ wa gũtũthomera wega kuma gĩthomo rĩnene mũno na nĩatũthomeire wega. Na kĩongo gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwenda twarie gĩthũngũ hanini, ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa gũkorwo na radical trust in God. Bwana asifiwe. Arĩa mekaga gĩthũngũ radical ĩmenyete maũndũ maingĩ no kĩrĩa complete. Bwana asifiwe. na fully. Bwana asifiwe. Na ũhoro wa kũgĩa na radical trust in God nĩ ũhoro wa kwĩhoka Ngai hatarĩ nganja. Bwana asifiwe. Rĩrĩa wewe wĩhoke Ngai hatarĩ nganja rĩmwe nĩ ũrigagwo ona nĩguo maũndũ mangĩtũhĩire rĩ kwĩhoka Ngai ũyũ na nĩgũtũmĩte na rĩngĩ ararĩokwo maũndũ marĩa ndĩragera ngĩgera. Bwana asifiwe. Na tũtanakinya thĩinĩ wa ithomo rĩrĩa tũthomeirwo Danieli 3 nĩgetha tũcoke na thutha hanini nĩgetha tuone harĩa tũtũrĩte tugĩte Shadrach, Meshach na Abednego makĩinamĩrĩire mũhianano na magĩikio icua-inĩ rĩa mwaki nĩgetha tuone harĩa mokĩire nĩgetha tũcoke na thutha thĩinĩ wa Danieli 2. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa Danieli 2 tũgĩthoma kwene mũthamaki thĩinĩ wa itũũra rĩa Babylon etagwo Nebukadneza na nĩthuothe nĩtũĩ rũgano rũu. Na Nebukadneza mũthenya ũmwe akĩrota kĩroto na agĩkĩiga ngĩthiri thĩinĩ wa ngoro yake agĩkora andũ othe marĩ ogĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu na akĩmera ũndũ ũmwe, ndĩrenda mũndũ anjĩre ndotete na ũcoke ũndaũrĩre ũrĩa ndotete. Endwa thĩinĩ wa Mwathani kwenda wĩcirie atĩ ta rĩu mũtungatĩri akwĩra nĩarota kĩroto reke ndĩmũthie tondũ nĩ mũrata wakwa oke akwĩre ndĩrenda ũnjĩre kĩroto kĩrĩa ndotete na ũcoke ũndaũrĩre. Githĩ ti ũndũ mũritũ? Bwana asifiwe. Na mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ ũrĩa wothe kũnjĩra kĩroto kĩrĩa ndotete nĩngũmũhe iheo na mwendaga kũnjĩra kĩroto kĩrĩa ndotete nĩngũkũragwo. Bwana asifiwe. Koguo ĩyo nĩyo yarĩ condition ya mũthamaki wetagwo Nebukadneza. Na rĩrĩa andũ aya othe mokire mbere ya mũthamaki mamwĩrire atĩrĩrĩ mũthamaki gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya kĩroto kĩrĩa ũrotete na tũcoke gũgũtaũrĩre. Tũrenda twĩre kĩroto kĩrĩa ũrotete na nĩgetha tũcoke twĩke atĩa tũgũtaũrĩre kĩroto kĩu. Na mũthamaki nĩaiguire ũũru mũno nĩ tondũ nĩarĩte mwĩhĩtwo na kuuga atĩrĩrĩ niĩ ndirenda kwĩrwo kĩroto kĩrĩa ndotete na njoke nyumĩrĩrwo kĩrĩa ũrĩa kĩrĩkĩte atĩa kĩrauga na akiuga nĩ moragwo. Na
maandĩko anene thĩinĩ wa bũrũri wa Babylon. Bwana asifiwe. Na tũgĩcoka tũkinye harĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa Danieli 3, nĩ tũkuona mũthamaki ũyũ ũrĩa tũthomeirwo nĩ acurithia mũhianano na nĩ awĩiga igũrũ mũno, nauga rĩrĩa iumĩte cirĩhuhwo nĩ gũtuĩka indo ciothe ciĩguo irĩhuhagwo, rĩrĩa mũrĩciuo nĩ ciagambio tũrumĩte nĩ twagambio, mũinamĩrĩre mũhianano ũyũ na mũhoe. Bwana asifiwe. Na agĩkĩra condition ya kiuga kũrega kũinamĩrĩra no egũikio icua-inĩ rĩa mwaki, egĩoka thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Na makĩrĩko atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe kũrega kũinamĩrĩra no egũikio icua-inĩ rĩa mwaki. Na ndungata ici cietagwo Shadrach na Abednego nĩ tondũ nĩ marĩ na kwĩhoka Ngai, na nĩ tondũ nĩ metigĩrĩte Ngai ũyũ o matiinamĩrĩire mĩhianano. Na egĩoka thĩinĩ wa Mwathani tũgĩthiĩ tũkĩririkanaga ũrĩa tũthomeirwo mũthamaki nĩamonete, no nĩ kwarĩ na Akalidei arĩa maiguĩte ũũru nĩ tondũ nĩmatuo athamaki. Bwana asifiwe. Na nĩo mathire kwĩ mũthamaki na makĩmwĩra mũthamaki atĩrĩrĩ, mũthamaki, andũ arĩa waigire nĩo akũrora maũndũ ma itũũra rĩrĩ rĩa Babyloni nĩ maregete gũgwathĩkĩra na makainamĩrĩra mũhianano. Bwana asifiwe. Na mũthamaki nĩaiguire ũũru mũno mũno mũno, na akĩmeta na akĩmera meke atĩa marehwo mbere yake. Na rĩrĩa marehirwo mbere yake, tũngĩthoma kuma tũngĩrora kiugo kuma mũhari wa 14, rĩngĩenda tũthome verse 14. Nake mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru akĩmoria atĩrĩ, anga nĩ gũtua mũtuĩte mũtikũinamĩrĩra kana mũhoe? Bwana asifiwe. Tũthome. Nake mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru akĩmoria atĩrĩ, anga nĩ gũtua mũtuĩte atĩ mũtigatĩra Ngai yakwa, inyuĩ Shadrach na Meshaki na Abednego, ona kana mũhoe mũhianano ũcio wa thahabu handithĩtie. Bwana asifiwe. Mũthamaki nĩamoria atĩrĩ, atĩ ũguo nĩguo mũtuĩte atĩ mũtikũinamĩrĩra mũhianano ũyũ handithĩtie? Mũthamaki agĩcokia akĩmeera atĩrĩrĩ, nĩ kwĩharĩria mũkwĩharĩria nĩgetha rĩrĩa mũrĩigua mĩgambo ya karumbeta na mĩtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto na ndende na kĩnanda gĩa kĩnubi na macoro ona inanda cia mĩthemba yothe, mũke
githome kuma thĩinĩ wa thamaki wa kĩrĩ mũgwanja atĩ ũmũthĩ na wĩna ng'aragu nene ũũ rũciũ mũthenya ta ũmũthĩ Bwana asifiwe gĩbaba kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu gĩgakorwo gĩkĩendio cekeri ĩmwe. Bwana asifiwe. Nĩ wari mũritũ mũkinyĩte hĩndĩ nĩ marĩa ciana na nĩ marokũrire gũtĩ nĩ kũgĩa na mwĩhoko atĩ rũciũ kĩbaba gĩkĩ wacarĩtwo kaga ũkanyita nginya mwana ũrĩa nĩ ũkũigua nĩ ũndũ warĩ mũritũ mũno, no tondũ mĩrĩri ĩno yaumĩte kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe. Na ĩkĩrwo mũnabii wa Ngai wetagwo Elisha na nĩguo eraga andũ, no he mũnene ũmwe wa thigari erire ndungata ya Ngai atĩrĩrĩ atĩ ona Ngai angĩtuanga ndirisha. It was that week. Tondũ ona kama kĩmbia kũhingũra no Biblia yagĩrĩirwo kũrĩnyuaga kũhingũra atĩ mangĩtuanga ndirisha cia igũrũ. Bwana asifiwe. Gũtirĩ mũta ũcio ũngĩhotekeka nĩ tondũ makinyĩte horo wa kũrĩa atĩa kũrĩa ciana. Na ndungata ya Ngai ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe nĩ tondũ nĩ Ngai waria. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ nĩ Ngai waria nĩ ũkameyamĩra nowe ndũkarĩria icio. Ĩno kwa thĩinĩ wa Mwathani ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũgĩa na wĩtĩkio nĩgetha wĩhoke Ngai hatarĩ nganja. No mũhaka ũkorwo na wĩtĩkio. Mwathani wakwa no mũhaka ũkorwo na wĩtĩkio wa hali ya juu. Na mũthigari akiuga atĩrĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩhanĩka nĩ tondũ nĩ akĩrorete ona ng'aragu nĩkĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrona no ũkona wĩ mũico waku no ũkorwo nĩ mathire makũrigicĩirie kona ciothe ũrathiĩ gũkũ nginya andũ nĩ marakũrĩra. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga kwĩ mũtumia Ngai amũreheire mathire githĩ tũtiririkanaga ũguo. Guo nĩ ũrĩa ũtangĩhota gwĩka nĩ ũndũ ũrĩkũ wega angĩhota gũgwĩkĩra. Bwana asifiwe. Harĩ no mũhaka kũgĩa na wĩtĩkio. Kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ gũthoma thĩinĩ wa Rũgano rũu nĩ rũnene na nĩ rwega rĩkĩenda kũmũthiĩ mũthome. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga arĩa mahonokirie itũũra rĩrĩ marĩ the four lepers kana andũ arĩa marwarĩte mangũ na mariana. Andũ aya mũririkane thĩinĩ wa itũũra rĩu andũ othe marĩ arwaru mangũ matiatukanaga na andũ koguo maikĩtio nja wa itũũra na hau nĩho maikarĩte. Na nĩo makinyire makĩgĩa na wĩtĩkio makiuga atĩrĩrĩ tũgũikara haha tũkue na tũthiĩ itũũra no tũgũkua nĩ tondũ nakuo kũrĩ na ng'aragu. Makiuga na makĩgĩa na wĩtĩkio makiuga nĩ tũgũkĩra tũthiĩ thĩinĩ asurata matũhonokia tũkĩhonoke. Bwana asifiwe. Na magĩtũũraga twĩke atĩa tũthire. Na kiugo kĩa Ngai ithuĩ tũciria ũhoro wa andũ aya marĩ arwaru mangũ. Ũngĩgeria gũciria ũhoro wa mũrimũ wa mangũ, mũrimũ wa mangũ ũtinangagia ciĩga ũgatinangia twara biũ aingĩ tũtikĩũĩ no harĩa marĩ atene kana ũrĩa tũthomana Bibilia ũtinangagia ciana ũgatinangagia ciĩga ciothe. Koguo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ Ngai ekĩrire andũ aya ona marĩ atinangĩku twara Mwathani arogocwo nĩ wahũthĩrire akĩmekĩra mũrurumo. Bwana asifiwe. Ĩno kwa thĩinĩ wa Mwathani angĩkorwo Ngai no ahũthĩre aya marĩ matirĩ kĩene nĩo mekũhonokia itũũra rĩa Samaria nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio Ngai witũ angĩrema. Bata no kũgĩa na wĩtĩkio na kũruta nganja thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Bwana asifiwe. Na magĩkĩingĩra rĩrĩa mũhaka wanenehire kiugo kĩa Ngai kiugaga thigari ciothe cia Asuriata ikĩũra na magĩtiga hema ciao ciothe na ciaihũrĩte irio iria mahamagĩra na iria ciamathĩnĩtie mũno. Andũ aya mangũ maingĩrire makĩamba kwĩhũnia. Wena ũtakũmba ũngĩrega kwamba kwĩhũnia. Bwana asifiwe. Koguo maingĩrire magĩikara na makambia gwĩka atĩa
gani na kata kiugo kĩega thĩinĩ wa Afilipi nyamũri 13 atĩrĩrĩ tũtigekange nĩ ũndũ ũrĩkũ no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe twendaga tũhoe Ngai tũkĩmũthaithaga na hamwe na kũmũcokeria ngatho. Bwana asifiwe. Na mũthenya wa kĩrĩa ũtangĩmenya kũrĩa ũtaiĩ nĩ ũrĩkaragia ngoro citũ endo thĩinĩ wa Mwathani. Angĩkorwo nĩũrenda kwĩhoka Ngai hatarĩ na nganja no mũhaka ũmũingĩrie. Bwana asifiwe. Tiga kwambĩrĩria kũmuguna atĩ nĩũrona ũrĩa aya mamenyire nĩũrona ũndũ ũrĩa mathiĩrĩire reke magũthiĩre no wekorwo ũkĩhoya Ngai na korwo ũkĩmũingĩria thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maku na nĩegũkũhotanĩra nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ ũhoro wa kumbũra. Bwana asifiwe. Na nĩho haha akina Shadraka, Meshaki na Abedinego merire mũthamaki makĩmwĩra atĩrĩ mũthamaki tũrenda ũmenye wega ũũ atĩ kana nĩ Ngai witũ ũrĩa tũrenda gũtũhonokia kana ndegũtũhonokia tũrenda ũmenye mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra ngai ciaku. Bwana asifiwe. Ndĩrenda gwĩtĩkia na uge atĩrĩrĩ atĩ ũhoro wa kumbũra atĩ kana mwana wa mũndũ hatĩrĩirio nĩ maũndũ maritũ ona kana mawĩra nĩ mathirĩre na ũndũ ndireka mũthenya ta wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Nĩ kumbũra atĩ Ngai nĩ woheanaga mathenya wa ũgacũ. Ngai nĩ watũganagĩria. Bwana asifiwe. Ngai nĩ watũtanaga rũkũngũ-inĩ na akabararia mũndũ. Bwana asifiwe. Handũ ha gũtinda ũgĩteta, handũ ha gũtinda ũkĩnyita ũthĩa, handũ ha gũtinda ũkiuga ũrĩa wangĩrĩirwo atĩ nĩwona ũrĩa maingĩrire ciana ciakwa ũrĩa wako ũrĩa wangu angĩkorwo gũtũũra nyonaga nĩ gũthiĩrĩrwo ndathiĩrĩirwo mekuona nĩ marathianĩra na tũtirarega ũguo no na magĩthianĩra endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũkumbũra atĩ Ngai ũyũ nĩ ahotaga. Nĩ twagĩrĩirwo gũthiminĩre ta hinya nginya ũkahoria ũkanyũka Ngai tũkũhoya nĩ tondũ nũkaga nĩ ndagwaire mũrimũ ũyũ wakwa ũgakũrĩ Ngai matu-inĩ na kana nĩ mũrwaru. Bwana asifiwe. Ngai ũyũ nĩ ahonanagia. Rĩngĩ ũtũthiaga tũkona ta ũkaga atĩ nĩ warwaire mũrimũ wa kansa kũrĩa andũ tuonete makĩhona. Bwana asifiwe. No angĩkorwo kwambararia kansa ũmenyo nĩ kwambararia Ngai ũyũ ũgũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka. Bwana asifiwe. No nĩ hakumbũra atĩ Ngai ũyũ nĩ ahotaga na nĩ ahotanagĩra andũ ake. Bwana asifiwe. Na weka maũndũ mau matatũ nĩ ũkũhota kũgĩa na ũhoro wa radical trust in God kana kwĩhoka Ngai ũtarĩ na nganja. Na weka maũndũ mau mothe kĩrĩa tũcokaga tũgatũngana nakĩo nĩ ũhotani. Bwana asifiwe. Nĩ ũhotani nginya ũkagĩkĩte. Ũhotani wa kina Shadraka, Meshaki na Abedinego wagirie nginya mũthamaki. Bwana asifiwe. Na kiuga atĩrĩrĩ Ngai ũyũ wa kina Shadraka, Meshaki na Abedinego nĩwe ũtuĩka wa kũgocwo ũyũ ũngĩhonokania na njĩra nene. Bwana asifiwe. Rĩrĩa wauma kuma mathĩna-inĩ Ngai akwambararia andũ mariugaga atĩrĩrĩ na kweli Ngai wamũhania nĩwe ndĩrĩhoyaga. Ngai ũyũ wamũhonokia, Ngai ũyũ wamũhe ciana ciake ndawa cia kũrebia, Ngai ũyũ wamũhotanĩra wagĩa na mawĩra nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Wũira ũkario nĩ andũ. Bwana asifiwe. Endo thĩinĩ wa nĩ ũkwenda kũgĩa na ũhotani wa mũthemba ta ũyũ, nĩ ũkwenda kũgĩa na ũhotani wa mũthemba ta ũyũ endo thĩinĩ wa Mwathani na ndũngĩhota gwĩka maũndũ maya mothe na ndũngĩhota gũkenia Ngai na njĩra nene ũtatuĩte itua rĩa kũmwĩhoka. Bwana asifiwe. Na ũtatuĩte itua rĩa gũtwarana nake. Bwana asifiwe. Ibrahimu akĩrwo ndũkanaime harĩ niĩ na niĩ nĩngatũma ũthegere. Bwana asifiwe. Ũtũũre harĩ niĩ endo thĩinĩ wa Mwathani. Tũraihĩrĩirie Ngai tũtirenda kũiguana na tũtirenda kũiguana andũ maraiga no tũtirenda gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Nĩ aragwĩta mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩte ũmĩtie ngoro yaku ndũngĩhota kwĩhoka Ngai ũtamenyanĩte nake. Ũkombo-inĩ ũcio nĩ wa njohi Ngai witũ nowe ũngĩhota gũkũruta. Bwana asifiwe. He mũndũ ũngĩtwaragia nake na ranjĩra atĩrĩrĩ atĩ niĩ nyuaga na ndoga nĩ ngũtiga no ũcoke karaga gũtiga na nĩndamwĩraga atĩrĩrĩ wee nowe ũngĩtua itua rĩa gũtiga. Bwana asifiwe. Endo thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũndũ ũcio ũrĩkũ ũgwĩtĩte hinya ũkĩgũgĩtaga hinya no mũhaka ũtue Ngai nĩwe mũrata waku nĩwe ũrĩgũtongoragia na ũngĩmũtua tu nĩ mũrata waku nĩ hekweheria maũndũ mothe matũmaga matũgĩhanagĩrĩria na Ngai. Nĩ moĩ nĩkĩ nĩ ũhinga ũtũrĩte ũhinga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku endo thĩinĩ wa Mwathani ndũngĩhota gũkenia Ngai
Oh
Na tondu ni mumagaraga mugathie kundu kungi gucaria kuria mukuituru
gũitũrũra ndĩrakwĩrire gũitũrũragĩre gũkũ tondũ Ngai ũcio mũthiaga gũcaria ikaraga kũ mũtigae gwĩciria atĩ akomaga kũu kũngĩ gũkũ ndaikaraga ona gũkũ nĩ akoragwo kuo koguo twamwĩta nĩ ekaga atĩa nĩ atũiguaga kĩrĩa kĩrabatarania no niĩ ndĩreta Ngai na ngoro ya kwĩhana sawa sawa na nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũtũteithia njoke njuge nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na rĩrĩa Ann ekwaragia he ũndũ ũmwe Mwathani aririkania example ũmwe njega mũno ngwenda kũmũhe nĩgetha mũndũ ataũkwo hihi ũrĩa aroiga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo radical trust in God tũkoretwo tũkĩigua ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo radicalization of andũ arĩa aithĩramu githĩ tiguo andũ acio mekagĩrwo kĩũndũ gĩ thĩinĩ wao kĩmaringagĩrĩria kĩmeaga onokorwo gũkua bomu ĩno thiĩ ndĩyũrage na njũrage andũ acio angĩ nĩguo njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩguo njagĩrĩirwo nĩ gwĩka koguo mũndũ ũcio rĩ rĩrĩa tũiguaga atĩ mũndũ nĩ egũkuĩte bomu githĩ bomu githĩ kĩũndũ bomu nĩ Kenya ũmũthĩ tũtigĩciguĩte no nĩ kũrĩ mũndũ ũkuaga bomu na tondũ nĩ ikĩirio roho ũcio na akaigua ũguo nĩguo njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ndacokaga na thutha na we ndeciragia kana akua andũ othe makarĩra ona ndeciragia mũtũrĩre wake thutha ũcio nĩ kĩĩ no tondũ ũhoro ũcio nĩ ũmũtindĩkĩrĩirio nake rono mũhaka ũthiĩ ũgekĩo nĩguo mathiaga na magĩka nĩ twanyita ũrĩa wambethi kwendaga kuga ona rĩu nĩ ũhoro ũcio nĩ ta kĩũgũrũki ho ndikwenda gwĩta kĩũgũrũki maikagĩrio ĩ no nĩ ta kĩũgũrũki kĩrĩa gĩtarĩ ngia ya riba na ithuĩ ũhoro-inĩ witũ wa wĩtĩkio tũtige kũgĩa na ngia ya kĩ ya riba tuge forward ever backward never I am not retreating ndirahũahũa ndĩraikara hau ũguo tondũ no mũhaka ngĩnginyie ũguo ũhoro marĩa nĩ mahiga no gwĩka atĩa no gũtũrĩkia tondũ nĩ kũrĩ Ngai ta ũira ũcio wa gũtigwo nĩ Danieli atĩ onokorwo andũ arĩa angĩ othe matingĩhota nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ kũrĩa ũmenyaga meciria maitũ Bwana asifiwe Ngai akĩmũrathime na gwĩke wega na tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũigua ndĩrathiĩ ũrĩa kũrĩhana no gwĩka atĩa no gũthiĩ na nĩ njũĩ Ngai gũtũtongoria na gĩthũbethi Ngai akũrathime na gwĩke wega ndĩrona irio tũkoragwo tũikarĩire mũno nĩ mũraciona kana inyuĩ mũtinaigua ta mwathimũ iheo cikuo nyingĩ mũno tũikarĩire rekei tũciĩtĩkĩrie irio ici irute wĩra nĩgetha kanitha wa Mwathani ũthiĩ ũkĩgĩaga na hinya finally nĩ ngwenda kuga officially kuma Jumaine ĩno ĩroka mweri 16 gũkorwo ndĩ rũtha kũndũ ũguo mũtikanjarie gũkũ ũguo no nĩ gũkĩrĩ na Sara nĩ gũkorwo ũguo na twĩna Deacon Carol Mioro nĩwe ũgũkorwo mũtungatĩri wa nyũmba icio wothe igũkorwo itarĩ kuo no mwanyona gũkũ njuma mũtikananjũrie nĩkĩ ndĩreka ĩtogwo kĩona kũnyona Juma ndoigire ũhoro Juma gwĩ kĩigĩrĩro kĩa moko kuo no mũhaka ngakorwo ndĩ gũkũ no ngoka kĩigĩrĩro kĩa moko ndĩrũga tondũ ũguo nĩguo watho ũtariĩ na njoke njuge atĩrĩrĩ rĩmwe nĩ nyendaga kũria atĩrĩrĩ tũria Bishop aroka kama nĩ yao Ngai twarie ma kama yagĩrĩirwo nĩ kwĩhumba Bishop nĩ watumia maraika rĩu niĩ na niĩ ndoiga atĩrĩrĩ mũkama wothe ũgoka gũkũ agoka na tai ya kama tondũ Bishop nĩ witũ ithuothe andũ maikare rũri-inĩ rwa kĩ rũri-inĩ rwao tondũ atumia nĩ mekagĩrĩrwo mũno mũka mehumbĩte na nguo cia mathaburu tũgakĩmĩona gũkũ guothe ĩgĩcera no tũrĩ handũ tuonaga tai ya maruni ĩkĩhiũka athuri arĩa othe mũgoka kanitha mũthenya wa Saturday Bishop nĩ witũ ithuothe koguo kama ĩgoka ithoka mau kama ĩgoka uniform tunarĩkanĩire wazee wakae mbele si ndio kwa hivyo tuendelee na huo mwendo so I request all the kama men tafadhali come na uniform yenu ya kama na tutabarikiwa pamoja simameni tuombe Ngai nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno mũno na gũgũtĩĩa na gũkwĩra nĩ wega tondũ wĩhokeku waku nĩ ũtũũraga tene na tene na tha ciaku Mwathani itũũraga irĩ njigũ nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega Mwathani tondũ igũraga ũĩ arĩ ihembo ithuĩ nĩ ũgũtuonete mũthenya wa ũmũthĩ na ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũmenyete maũndũ marĩa mothe tũragerera na rĩmwe tũkaigua ta tũkinyĩte mũico ona rĩmwe tũkona ta gũtarĩ na moimĩrĩra
no nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega tondũ we nĩwe warĩ na Shadrach, Danieli, Meshach na Abedinego. Na rĩrĩa matuĩkire nĩ megũikio irima-inĩ rĩa mwaki, matigana kuuga ũguo nĩ ũhoro wa Ngai wao. Nĩ moigire makiuga atĩ ona korwo Ngai ũrĩa matungataga agakũmahonokia, o matiracoka na thutha. Mwathani narĩ ũkorwo wa kũhe wĩtĩkio ta ũyũ wa kũiguĩka na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura nene, ona rĩrĩa kwĩna riũa ihiũ mũno, tũtikuugũkwo na tũtikwĩhokokwo Ngai ũrĩa tũtũũraga twĩhokete. Mwathani tũiguĩre tha. Na toguo andũ angĩ Mwathani managia na zeal nene na passion nene, na magatua matua ma gwĩka maũndũ moru na meruo, na magaikara thĩinĩ wao. Tũteithie gũtua matua marũmu na maru ma gũtũma tũikare thĩinĩ waku, nĩgetha Ngai mwega tũgerage o kũrĩa ũkwenda tũgere, naguo wega waku ũikaranagie hamwe na ithuĩ. Tũrathime Ngai, ũrathime ciana citũ Mwathani, na makĩria ihinda rĩrĩ maroka half term. Ngai tũgũthaithaga mũno nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha Ngai. Nĩ tũrĩrĩte mũno mũno tha aciari, nĩ tũthĩnĩte ona kũhinyĩrĩrĩka gwitũ Ngai. Aciari amwe me haha Mwathani mena ruo rũnene nĩ ũndũ wa mbia iria marabatarwo marĩhe nĩ tondũ wa damages iria cieketwo nĩ ciana citũ. Ngai mwega na mũtheru, nĩ tũkwenda gũgũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, atĩ roho ũyũ Mwathani ũtwanyaga ciana citũ igathiĩ gũcina macukuru, komendo nĩyo twakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, na ithe witũ amatuire tuohorithia ciana citũ kuma roho-inĩ ũyũ, nĩgetha Mwathani wa muoyo macoka cukuru Ngai after the half term tũtikae kũgĩa na maũndũ mangĩ maritũ ta marĩa tũkoretwo twĩnamo. Mwathani tũmũbotie aciari aya, aya aingĩ marĩ gũkũ kanitha-inĩ ona arĩa angĩ marĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwathani ĩtĩkĩra gũtũgiria maithori, ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra mbara ĩno, nakuo kũrĩa Mwathani tũhĩtĩtie ta aciari, twagũthaitha nĩgetha ũtũiguĩre tha, nĩgetha gũtigakinye atĩ ciana citũ irakinyĩrwo nĩ kĩrumi kĩa maithe mao, rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ ona rwa gatatũ na rwa kana mase wothe. Ririkana ciana citũ Ngai, na wĩtĩkĩre gũcihe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩũru, tũgĩgwetereire kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wee ũrĩ mwene betha na thahabu Baba, rĩrĩa cukuru cioko half term kũiyagĩrwo mbia, no kahinda kanini kuma rĩrĩa ciana iracokire cukuru, no kuma mĩena ĩrĩa yumaga rũhuho Baba, twagũthaitha nĩgetha ũhingũrĩre irathimo ciaku Ngai, na nĩgetha ũnengere aciari aya Mwathani, tondũ wee nĩwe wamaheire ciana. Ngai nĩ twarega ciana citũ kwagaga gũthoma nĩ tondũ wa kwaga school fees, nĩ twarega ciana citũ kwagaga gũthoma nĩ tondũ wa kũnyua ndawa na kwĩitanga. Ngai nĩ twaregana na maũndũ na mothamaki maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, na twandikĩrĩre atĩ ciana citũ nĩ igũthoma, ciana citũ nĩ igũthoma mbere, ciana citũ nĩ ikwambara, ciana citũ nĩ ikũhotanĩrwo tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Mwathani tũngĩkinya tũnua ciugo cia tũnua twitũ no ciage kũigana, matũ-inĩ mao cigĩe na mũrarako, tũkwenda kũhitha kĩgongona-inĩ tũgũthaithage, tũihũgagia kĩgongona na maithori nawe ũgatwĩkĩra, tondũ wee wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Gĩtue moko-inĩ maku mũthamaki wa gũtũũra, ũtũrathime na ũtũhithe na ũtwende, na ũreke ngoro citũ ciende gũtũũra thĩinĩ waku, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai mũrũiru na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete nake mũrũ wake Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũũranie na ithuĩ inyuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene. Mwathani aroikara na ithuĩ, roriai ngoro cianyu na ithuĩ. Kũu nĩkuo ũteithio witũ umaga. Ngai arokũrathima, gwĩke wega, mũgĩe na ihinda rĩega rĩu tũtegũkorwo twĩ hamwe na tũhoyanĩire. Thank you. Wega, tũkĩtagĩci amũthenya wothe ũrĩa twakĩnyanĩra mũthenya wothe nĩ mũtongoragia na rĩngĩ makĩria mũno gĩcukuru na gũkĩa mbere nĩtwambĩte ya gũtungata Ngai na kũrũmĩrĩra gatuĩka kũrũbeta wĩi tondũ nĩnyendire aigire ndĩire nyingĩra kũrũbeta wĩi noguo nani gũkĩrutanĩria ngĩragĩra ngĩragĩrĩria tũkamũra ngoro cia kũrũbeta
Kayomikera, nawe kiyokera, ndio tukapona. Alipo hapo nina kama